wananipiga mimi ate niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Miario ya munini wa president thikũ nini mwena wa gatagati ga bũrũri ikionania ũritũ wa ngũrani thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gatagati gake na andũ arĩa arauga makuhĩrĩirie President William Ruto. Gachagua aachiliwe afanye kazi yake. Hakuna deputy president mwingine Kenya amefanya ile kazi inafanywa na huyu mzee. Nao atongoria aya arĩa maranyita mbaru President William Ruto makiuga gĩthagathago na thigithigi iria ikoretwo ikĩrehwo thirikari-inĩ nĩ mwaho ũmwe ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa president nĩ ithugunda rĩa kwĩyeheria thirikari-inĩ akĩhũthĩra kĩgwatio gĩa gwathwo na kũheo mwerekera nĩ anyinyi yake. Nitapangiwa kazi yangu na Rais William Ruto, lakini hakuna waziri, hakuna PA ya president, hakuna mabloga ya president watapangia mimi kazi yangu. Lakini tusisimame juu ya magari kuwachochea Wakenya kwa misingi ya ukabila ama kulilia wananchi kwa mambo yetu ya kibinafsi. Ombe wale wanazidisha ukabila kwa mawazo yao na maoni yao, ili Mungu aweze kusaidia waongee chini ya Wakenya pasipo na ukabila. Maugite kĩama kĩa UDA gĩtikwenyenyio gũkũ makĩũria Rigathi atige kũnegenera mũingĩ kuona arĩ na mweke na hinya wa gũtabania mogarũrũku marĩa marabatarania ategũkaya mũingĩ ũgĩkaya. Nasikia hata wakati una complain unaweka maneno ya kura katikati. Nasema sisi tulipata sijui 47%, au wengine 19%, au wengine sijui 20%. Wakati wa kura umeisha. Mwena wake minister wa uruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria augĩte ũndũ ũyũ ndũngĩenyenyia thirikari kuona atongoria na mũingĩ mathiĩte na mbere kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza gũkũ akĩmenereria mũnini wa president akiuga ndabatie kũhunjia ukabira. Kama mtu amechoka na kazi aende nyumbani peke. Ni mimi siko tayari nietoke kaiga iguru ni nyumba yangu. Abana mtu ambaye anatoka atoke polepole aende. Augĩte ndeto ĩrĩa ĩtigarĩte rĩu no atongoria kũrutĩra a Kenya wĩra makĩria harĩ indo iria mũikari wa kĩrĩma arabatara iria nĩ iria, macani oro ũndũ ũmwe na kahũa. Nimeona pale Western Wetangula akisema Waluhya waungane, hakuna mtu analalamika. Nimeona Duale akiunganisha Waria. Sisi tukiungana kwa nini wanakasirika? Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ president acokereirie kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland akiamũkĩrwo nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na atongoria matiganĩte gũkũ mũnini wa president Rigathi Gachagua akĩaga kuoneka rũheni ndeto ĩrĩa yumbũrĩte ciũria kana president na mũnini wake marĩ rũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ikua wa Boshi.